O rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria, meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu namo no marathiĩ na mbere gwakĩrĩria. Na rĩu kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩ yũrĩtie mũndũ o wothe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari nene na ona thirikari cia kaunti, na nĩ arenda gũkahũranĩra gĩturwa gĩa ũteti atige wĩra gũkinyagia tarĩki 7 mweri ũkĩte wa kerĩ. Kũringana na watho wa ithurano, mũndũ o wothe ũrutaga wĩra wabici-inĩ ya mũingĩ na nĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũteti agĩrĩirwo gũtiga wĩra mĩeri 6 mũira wa gĩthurano. IEBC yugĩte mũndũ o wothe ũkwagarara watho ũcio nĩ ekũgirio gũkahũranĩra gĩturwa kĩrĩa arenda. Watho ũcio mũrĩkĩte mũndũ o wothe ũrenda gĩturwa kĩa ũteti na akoretwo akĩruta wĩra wabici-inĩ ya mũingĩ. Gũkinyagia rĩu maabitha amwe nĩ matigĩte wĩra nĩguo gwathĩkĩra watho ũcio. Kaunti-inĩ ya Embu kwa mũhiano, maabitha 7 arĩ hamwe na maminista erĩ nĩ matigĩte wĩra nĩguo maingĩrĩre ũteti. I'm tendering my resignation notice from the county government of Embu. I've worked in this county for 4 years and I feel it is time to leave my work as a county minister and seek fresh mandates from people of Mbeere South. The law is very clear. By 8th of February, every state officer or civil servant who want to vie or contesting for various positions is required to vacate office, and I am doing that today to comply with that law. Na kwa mwena wa Murang'a, mwarimu ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩthomithia kwa mĩaka 34 nĩ atigĩte wĩra thutha wa gũtua itua rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Murang'a. Na thutha wa kwĩrorera ngona atĩ nĩ ũkoretwo na thĩna o rĩngĩ wa gĩthomo thĩinĩ wa Murang'a itũ kaunti, ngona ũrĩa thondekaga thukuru ĩkagĩra no nyende gũserve kana gũtumĩkĩra society, nĩkĩo ndĩraheanire marũa makwa gwĩ Teacher Service Commission. Ndĩramera kwambĩrĩria mweri wa kerĩ nĩ ngũthiĩ mwena wa siasa nĩgetha tũteithie ciana citũ, tũteithie society itũ, tũteithie andũ aitũ. No ona kũrĩ ũguo watho ũcio ndũkũhutia ateti arĩa maikarĩire iturwa citiganĩte kwa ihinda rĩrĩ, arĩ ta president, mũnini wa president, governor, senator, mũmbunge kana MCA. Kahinda-inĩ kau IEBC nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ maabitha othe a mũingĩ matigekuruhanie na mwena o wothe wa kĩũteti ona kana kũhũthĩra indo cia mũingĩ gwĩka kambeini. Rĩtana rĩa IEBC rĩũkĩte o rĩrĩ maabitha matiganĩte a mũingĩ manĩrĩire itanya rĩa kũhũranĩra iturwa citiganĩte cia kĩũteti. Maina wa Wairegi, Inooro TV.